ni kigomano kia ngwataniro ya mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya AU kiria kirathie na mbere muciĩ-inĩ munene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia na kiria rĩu kĩrongoreirie gũtigĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩarũgamĩrĩra harĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kuna gĩtarũ kia Afrika gĩtũrĩte na thĩna wa wagi wa njanjo cia kũigana gĩkĩhoka njanjo cia kuma itarũ ingĩ. Atongoria mabũrũri matiganĩte nĩmeranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩmekĩrĩra ũthondeki wa njanjo makĩria mabũrũri-inĩ makĩo. The time has come for the African Union member states to take bold and decisive steps in implementing homegrown solutions to our health security challenges. As regards vaccines, we must build a holistic ecosystem incorporating the entire value chain all the way from research and development to clinical trials, local production, as well as efficient distribution and delivery. The success of vaccine manufacturing initiative is predicated on a regional approach to ensure sustainability and supporting the continental harmonization of efforts in the areas of regulatory affairs, research and development, and most importantly, the workforce development that is required. Kuringana na President William Ruto ũrĩa ũgũtongoragia gĩikaro gĩkĩ nĩ hinda Afrika ĩkũre mĩnyororo-inĩ ya kwara rũhĩ magĩeterera ũteithio kuma itarũ ingĩ kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa iganda cia njanjo. Africa must therefore begin to liberate itself from the dependency on donor-funded mechanisms, and AU member states must significantly accelerate efforts to develop a self-reliant, self-sufficient vaccine production sector for sustainable access to routine as well as outbreak vaccinations. When we talk about end-to-end project development, we are not talking just about one aspect, we are talking about the full spectrum of the program. Gĩtarũ gĩkĩ gĩgatanya gwĩthondekera gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa njanjo iria irahũthĩkania aikari akĩo gũgĩkinyĩria mwaka wa 2040. It is necessary for African leaders to mobilize adequate investment in local vaccine industries, which entail the removal of drawbacks, including intellectual property obstacles to manufacturing, trade barriers, and supply chain constraints. We must also promote equitable vaccine distribution globally based on the need to save lives, not greed for profit. We already have a special economic zone that is going to provide the necessary environment for pharmaceutical companies who want to set up. And I want to ask those in this room and elsewhere who are looking for an opportunity that there exists an opportunity for a $1 billion market in Kenya and possibly a $50 billion market in Africa. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ President Ruto no atongoretie atongoria angĩ harĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Rĩu mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ makĩranĩra gwĩkĩrĩra ũndũ ũyũ. Mabũrũri maya no maiguithanĩirie kũrutithia wĩra kĩgĩna kĩa hathara ya marĩa matũrigicĩirie kĩrĩa kĩoĩkaine ta Loss and Damage Fund nĩguo kũhũra njeki mbara ya kwĩheria ũgwati wa gũthũkanga makĩria kwa marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ ũrĩa warĩ President wa bũrũri wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere nĩ ateithĩtio kũhĩtũkĩra gwĩkĩrwo kwa mũcongo wake cikaro-inĩ nene cia ngwatanĩro ya AU gũkũ Addis Ababa, kũrĩa Nyerere agwetetwo ta ũmwe wa gĩtugĩ kĩa wambĩrĩria wa ngwatanĩro na ũiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika. Hadi Kameme TV rĩtũra kwa ni Bataru wa Mwangi.